Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Maria Mũtheru gũkinyĩrio ndũmĩrĩri ya gũtuĩka nyina wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ mũraika Gaburieli. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Isaia mũgwanja kamũhari ga ikũmi nginya ga 14. Mĩthenya-inĩ ĩyo Mwathani agĩcoka akĩarĩria Akazi akĩmwĩra atĩrĩ, Wĩĩtĩrie kĩmenyithia he Mwathani Ngai waku, kiume kũndũ kũriku mũno kana o igũrũ matu-inĩ. No rĩrĩ, Akazi akiuga atĩrĩ, Ndiĩtia kana ngerie Ngai wakwa o na atĩa. Nake Isaia agĩkiuga atĩrĩ, Ta thikĩrĩria, inyuĩ andũ a nyũmba ya David. Anga mũkuona ta arĩ ũndũ mũnyinyi mũno gũtũũra mũnogagia andũ, atĩ nĩkĩo mũkwenda kũnogia Ngai wakwa o nake? Mwathani we mwene nĩakamũhe kĩmenyithia. Atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩakagĩa ihu, aciare kahĩĩ, agatue Imanueli, nĩ ta kuuga, Ngai na inyuĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, ĩkuuma Thaburi 40, Icokia. Niĩ ũyũ, ndĩ gũka, gwĩka ũrĩa wendaga wee Ngai wakwa. Niĩ ũyũ, ndĩ gũka, gwĩka ũrĩa wendaga wee Ngai wakwa. Wee-rĩ, ti magongona na mahaki ũkenagĩra, ũndũ wĩkĩte, Nĩ kwega ũnjegete matũ, mahaki ma gũcinwo na ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia-rĩ, timo wĩtĩtie. Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, Niĩ ũyũ, ndĩ gũka. Icokia, Niĩ ũyũ, ndĩ gũka, gwĩka ũrĩa wendaga wee Ngai wakwa. Thĩinĩ wa ibuku o rĩo rĩa gĩkũnjo, ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo. Niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga, Wee Ngai wakwa, ĩĩ-ni, kĩrĩra gĩaku kĩrĩ o ngoro-inĩ yakwa. Icokia, Niĩ ũyũ, ndĩ gũka, gwĩka ũrĩa wendaga Wee Ngai wakwa. Ũhoro mwega ũrĩa wa ũthingu nĩndĩwanĩrĩire ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩnene, mĩromo yakwa ndirĩ ndamĩgirĩrĩria, Wee Mwathani nĩũũĩ ũguo. Icokia, Niĩ ũyũ, ndĩ gũka, gwĩka ũrĩa wendaga wee Ngai wakwa. Ũthingu wakwa ti kũhitha ndĩũhithĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, kwĩhokeka gwaku o na kũhonokania gwaku-rĩ, nĩnjarĩtie ũhoro wacio kiumbũro. Ũtugi waku na ũhoro waku wa ma, kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene ndirĩ ndakiumbĩkĩra. Icokia, Niĩ ũyũ, ndĩ gũka, gwĩka ũrĩa wendaga wee, Ngai wakwa. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ a Ahibirania. Ahibirania 10, 4-10. Ariũ a Ithe witũ, Gũtingĩhoteka mehia meherio biũ nĩ thakame ya ndegwa na ya mbũri. Nĩkĩo Kristo agĩũka gũkũ thĩ ekuuga atĩrĩ, Wee-rĩ, ti magongona na mahaki wendaga, no nĩ mwĩrĩ ũthondekeire. Mahaki ma gũcinwo na ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia-rĩ, timo ũkenagĩra. Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, Niĩ ũyũ, ndĩ gũka, Thĩinĩ wa ibuku o rĩu rĩa gĩkũnjo, ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo, gwĩkaga o ũrĩa wendaga, wee Ngai. Nake oiga hau mbere atĩ, magongona na mahaki ma gũcinwo, na marĩa ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia, timo wendaga, kana ũkamakenerera. Namo nĩmo marutagwo ta ũrĩa gwathanĩtwo watho-inĩ, agacoka akoiga atĩrĩ, Ndĩ gũka gwĩkaga o ũrĩa wee wendaga. Nĩ kweheria ekweheria ũhoro ũcio wa mbere, nĩ getha arũmie ũcio wa kerĩ. Nakuo kwenda kũu nĩkuo gũtũmaga tũtherio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrĩ wa Yesu Kristo warutirũo o ihinda rĩmwe rĩa kũigana. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Rũgooco na gĩtĩo gwaku Mwathani Yesu uuge wa Ngai. Nĩ ngũkũgeithia we mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, one ndungata ya Mwathani nĩ njĩkwo ta ũrĩa woiga. Rũgoco na gĩtĩo gwaku Mwathani Yesu, uge wa Ngai. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:26 nginya 38. Mahinda-inĩ macio Ngai nĩatũmire mũraika Gaburieli itũũra-inĩ rĩa Galili rĩrĩa rĩtagwo Nazareth. Amũtũmire kũrĩ mũirĩtu thingi worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, warĩ wa rũciaro rwa mũthamaki Daudi. Mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Mũraika ũcio agĩgĩthiĩ kũrĩ Mariamu akĩmũgeithia atĩrĩ, wĩ mwega, we mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake Mariamu agĩgĩtangĩka ngoro mũno nĩ ũndũ wa ngeithi icio cia mũraika, na akĩrigwo nĩ ũrĩa ciugo icio ciendaga kuuga. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo Ngai nĩagũtanahĩire. Nĩũkũgĩa nda ũciare kahĩĩ, na ũgagatua Yesu. Nako nĩgagatuĩka mũndũ mũnene, na gagetagwo Mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani Ngai nĩagagatua mũthamaki o ta ũrĩa ithe Daudi aarĩ mũthamaki. Agagatua mũthamaki wa andũ a Isiraeli tene na tene, ũthamaki wako ndũgathira. Nake Mariamu akĩĩra mũraika ũcio atĩrĩ, niĩ ndĩ mũirĩtu thingi, ũhoro ũcio ũngĩkĩhoteka atĩa? Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩagoka kũrĩ we, naguo hinya wa Ngai nĩũgakũhumbĩra. Nĩ ũndũ ũcio mwana ũcio ũgaciara agetagwo ũrĩa mũtheru Mũrũ wa Ngai. Ona Elizabeth ũrĩa weragwo atĩ ndangĩgĩa mwana, rĩu onake ũkũrũ-inĩ wake nĩagĩte nda, na ũyũ nĩguo mweri wake wa gatandatũ kuma rĩrĩa amĩgĩire. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Nake Mariamu agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, kũrotuĩka kũrĩ niĩ o ũguo woiga. Nake mũraika akĩmũtiga agĩĩthiĩra. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũngĩtara kuma ũmũthĩ nginya Dithemba 25 rĩrĩa tũkũngũyagĩra gũciarwo kwa Yesu Kristo nĩ mĩeri 9. Nĩkĩo tũrakũngũĩra ũmũthĩ ta mũthenya ũrĩa mũraika Gaburieli akinyĩirie Mariamu ndũmĩrĩri atĩ nĩathurĩtwo nĩ Ngai atuĩke nyina wa mũhonokia. Kuma o tene Ngai nĩeranĩire atĩ nĩakaheana kĩonereria mwana ũgaciarwo na atuĩke wa kũhingia wendi wake. Mwana ũcio Mũrũ wa Ngai Yesu Kristo ũrĩa waciarirwo nĩ Bikira Maria nĩahingirie kĩĩranĩro gĩkĩ na agĩtuĩka mũhonokia wa thĩ yothe. Na twerekeire kũririkana na gũkũngũĩra ũrĩa Yesu ahingirie wendi wa Ngai Ithe, agĩkĩĩruta ta igongona itheru rĩa gũtheria mehia maitũ. Nĩ ma Yesu nĩatwamũrire tũtuĩke a Ngai kũna. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.